kaunti ĩyo itũ rĩ, thĩna ndũrĩ watuĩka mbeca at all. Kuma twambĩrĩrie the first government, second government na ĩno rĩu, tũtirĩ twatuĩka challenge nĩ mbeca. No mbeca itũmagĩrwo ta kĩhingo gĩa gwaga gwĩka ũrĩa wagĩrĩire. So the issue, the biggest challenge twĩ nayo kũrĩa nene mũno rĩ, nĩ ya anake aitũ kwaga mawĩra. Kũndũ gũtarĩ industry ona ĩmwe, gũtirĩ kĩganda Nyandarua na kĩmwe kĩproducaga anything, na nĩ ithuĩ arĩmi arĩa aingĩ mũno, arĩmi arĩa anene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ, no gũtirĩ ka process ona kamwe tũkoragwo nako. Ĩyo nĩ challenge nene mũno, tondũ ũngĩaga industry, mawĩra gũtirĩ. Ya ũguo ciana citũ itirĩ mawĩra. Mawĩra. Another big challenge nĩ ya infrastructure cia mabarabara mau. Rĩrĩa kwara Nyandarua gũtitonyekaga, na ta rĩu gũtiratonyeka ona rĩu kuma rĩrĩa mbura yagĩire. Na yagaga gũtonyeka nĩkĩ? Tondũ tũtũraga twĩkaga kaũndũ kamwe all through. Tũtũraga ithuĩ mbeca citũ cioka, wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene mũno nĩ wa gwĩkĩra maramu na gwĩkĩra tĩbara, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ ta Kikuyu na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ maraka bara cia rami. Ithuĩ Nyandarua tũtũraga twĩkĩraga bara citũ mahiga. Mahiga. Na maramu. Na maramu. Mbura yaura, maramu mau na mahiga magacoka na mathĩ. Magathira. Na kũu ciĩkagwo ũguo nĩkĩ? Ciĩkagwo ũguo nĩ kũndũ kũu nĩkuo mbeca iria nyingĩ cingĩoneka cia kũrĩo. Ũngĩkĩra rami nĩ ũgũikara mĩaka 10 na 20 ona tamu yaku ĩgũthira ũtarĩ wacoka hau. No wĩkĩra maramu mau, mbura yaura rĩ, mathira, githĩ ndũgũka expect gũcoka ho? Ĩyo ĩkoragwo ĩ conduit ya ũici wa mbeca. Nĩkĩo tũtarĩ bara. Ti mbia tũtarĩ. Tũtirĩ mbia, tũtirĩ bara nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirĩ kĩ, tũtiĩkĩraga investment itũ harĩa yagĩrĩire. Ĩyo nĩ challenge nene mũno. The second challenge tũkoretwo nayo, tũkoragwo nayo andũ a gwitũ Nyandarua rĩ, nĩ ya andũ kwaga mathibitarĩ. Okorwo nĩ thibitarĩ, nĩ tũtirĩ, twĩna infrastructure nyingĩ mũno all over, cinyagĩte all over, no itirĩ staff, citirĩ ndawa, citirĩ equipment. No twĩna twĩna kũingĩ mũno. Infrastructure cikuo. Cikuo, no itirĩ na manpower. Nĩ twaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Tondũ tũtirenda kwandĩka andũ, tondũ andũ mĩcara ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩagĩrwo ũngĩandĩka In mũndũ. short, handũ hothe hatarĩ na loophole. Handũ hothe hatarĩ na karoophole Hatirĩ. kangĩtigia rĩ, tũti concentrataga naho. Twĩkaga marĩa tũrana he kanyamũ gegũtiga gegũtigara.